One ntwacokereria na riu ndire tuthie tumiririe tondu ina ndeka ta 20 uguo nigetha tukiinuke nigetha tugibange nginya horo wa men's conference ndakonda thoma kiuria kiu gia flows ikuragia atiriri tondu atongoria aya aingi meha ni macemanagia na president ni macemanagia na deputy president mathina mau mara kahua macani iria wagi wa mawira kuria anake na maundu ma muthemba ucio ri marega kumwira niki in fact flows arori atiri mutwiraga ithio wa njiko twike atia kwenya kukwira atiriri Francis nitucemanagia nao na especially juge adora makiandikitwo mawira ma oficini ni the president no kaingĩ nĩ magaga gũkinyĩrwo nĩ riboti na rĩrĩa gwatuĩka nĩ tũkũgĩa na gĩikaro kĩa moja kwa moja president agatuĩka held hostage especially tarũ nĩ aracerete kũrĩa gwitũ Nyandarua haroka arahingũra bara ndarũmĩrĩire mũno kuma ndathurwo 2018 ngĩmĩruta kera ngĩũka Kenha na aragĩũka arakĩhingũra mũndũ ũgwĩtwo governor witũ Francis Thoita wa Kimemia ndĩmwĩte na rĩtwa ara make sure gũtirĩ mũtongoria no ũmwe mũthure ũkwarĩria president amwĩre mathĩna maitũ nawe aheo mweki ucio tondu urakiri na microphone araririe siasa o ria aririe Sagana uhoro wa BBI uhoro wa kwa president gitio maundu maria matari ho matari andu Nyandarua moragia inu taheaga president gitio thini wa Nyandarua county riu twina thina there is a disconnect ya especially the elected members of parliament and the presidency tondu wa andu aya meha gatagati-ini mundu ugwitwo Kimemia aratwikire undu wa giconoko muno kinya turaconokire tondu president turacoka kuigwa thutha-ini aroragia ya bunge abuke mathire ko tono na ndaroi ati ni tuhingiriirio nja na murutu wa wira ucio ni Francis Kimemia riu kwina thina wa wiho na gwiciria ni makigeria kuhitha giko kiao tondu ni uramenya kwi mbeca nyingi muno cidivovagwo cigathie counties riu county itu ngitara miake wega gutiagite bilioni 20 cidivovetwo no wathie ground ugakora gutire wira urarutwo wira uria uraiguika no wira uria urutagwo ni ajumbe na mbeca cia CDF macukuru ni wathi ugakora there a lot of construction ikoretwo ongoing no mbeca cia county gutire riu ona tukiendaga kwira president oro wa mathina maria me maitu tucirie horo wa iria na maundu maria mangi tukaga nafasi riu tugagitwo with no other option tiga gwithie riu ukiariria ta how twakiaria tukandika marua through the relevant ministries na ndirari kana president akiuga riria ri kuria Sagana ati ndeto icio cia heano ndacigua tondu kuri andu thiini wa ministries who are sleeping on the job tariu ni no ngwire ndeto ciama ndathurwo roguo ndambire mbeca iria twahirwo cia ngari tondu twakihuthirite mbeca na campaign ni ndiagurire ngari ndahuthirie mbeca icio na gwika kindu gitagwo constituency needs assessment ngioya macukuru ngioya thitima ni ni njui transformer ira twina cio thiini wa Kinangop constituency na ni ndiramenya bata na kira kirabatarania nigetha gutuike ni twa achieve 100% connectivity na report icio tuhianite thiini wa ministry president arokire Kinangofu arakora the reality of the matter ni uguo ndandikite no ndari anyita report iyo tondu andu aria twanengerire either matikinyagia kana there is some disconnect there in riu finally ntondu ndagweta hau hathitima it's a big issue thiini wa Nyandarua county we are at about 47% connectivity na tutigitie miaka iri ya budget ira tuguthoma cia president witu tutangiona mbeca tugukorwo ari county imwe iria ci thini citaragwo the Mount Kenya 10 iria tigitwo na thutha muno horo ugie connectivity kwa mheshimiwa Rigathi no akwire they are doing maybe about 90% na kungi 100% but in Nyandarua na Kinangop especially we are so behind and actually Kinangop ona tukire better to 47% ugithie Ndaragwa they are doing 31% uguo kwina thina munene na turabatarira seriously kugia na gikaro na president witu mora kiuria kiu no kio ngukuria hihi maundu ma maingi muroga ni mukwenda president amenye murega kumwira niki directly mu kamwirira kameme-ini ma TV-ini kuria kungi ne twari na forum yariho na juge by the way itanariganirwo Rose magithie women's conference ni metire Gladys Shoroi kiria speaker munene kwa hiyo naitwa turagicaria speakers me haha ona tungitwo tutigikiraga anyway juge atire ego mzee Kiboro ni umwe wa speakers ndiari kura style mwe ndaringi kwa hiyo ni tuko tukienda muno kuigua ria tuguthie boy Sharon ni ahinyireirio muno na ni egukigura keki hindi ya Valentine no agioka conference juge atire devolution is a revolution todo Francis Gwire na nwageithio ni refo kuma kuria Naivasha ucio ni classmate wakwa ati kuria Kitui ndari kwa miaka 10 mithiru na twathiete kiwanja tugi celebrate muthenya wa andu aria mena mawathe na twadressaga mburi ku yari tari ikundu utai na kuhana kuria ndi kundu kwa nduma biu
no twathie Senate mashinani na rĩrĩa tũrakĩrĩ BBI taũni ĩyo ona nĩ ta ĩrĩa ĩngĩ ũngĩkora kũrĩa Central Kenya na twathiĩ ũguo tũrathiĩ ta rĩu magavana marĩa maingĩ maimpichĩtwo nĩ akuma Mount Kenya region ti Waititu ti Wairia ti Wambora no ũngĩ acio othe na Gachagua ĩrakwĩra atĩa kaũndũ kau ona tũkĩaragia haha rĩ nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna ũigĩrĩrĩku na nĩkĩo ũraiguire deputy governor wa Nyeri akiuga atĩrĩrĩ na president acokeire ũhoro ũcio ma MCA makorwo makĩthondeka oversight wega mũno tondũ wa mbere tũtiraheo mbeca cia kũigana na nĩ wega tuge ũguo na ona itangĩte mathĩna maitũ nĩ atĩrĩrĩ Jubilee nĩ ta nguo anyway reke tũkĩhenania haha nĩ njaragia ũrĩa kũrĩ tondũ tũrĩa gũcemania mũcemanio wa mũico rĩrĩa twagayanaga itĩ thutha ũcio tũthiĩ twacemania so for me Jubilee nĩ ta nguo tondũ ona tũtiaranagĩria rĩu nĩkĩo onaga andũ makĩaria TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ tondũ nĩ hokire njatũkano na rĩu rĩ mũnene akona ndaraheo gĩtĩo na akona rĩu rĩ onaria tondũ ona twaria maũndũ tũgĩthondeka Mount Kenya Parliamentary Group na nĩ ndarĩ mwandĩki mũnene no nĩkũ yathire ona maũndũ marĩa mothe twaheanire macio rĩ marĩ maũndũ mega na magoro no kwaga ũrũmwe witũ na reke ngwĩre gacũri kĩrĩa gĩgatũma tũtigacemania atĩrĩrĩ no mũndũ arerora na hake ũrĩa kũneneha na ũrĩa gũkorwo mũnene wa Mwaura nake Mwaura ũrĩa ũkorwo mũnene wa Rigathi kana ũrĩa tũbara twĩho tũtarĩ twega na mũgĩkorwo ndahetirie akiuga atĩrĩrĩ ĩrĩ gũtua ndongoria ndĩkinyagĩra nyeki koguo rĩu hau haitũ ũngĩrora wega tũgĩkorwo twĩna mũbango mũbacĩrĩru nĩ twanyitĩte kũrĩa gwitũ Kiambu County twĩna kĩndũ twĩtagwo Kiambu Leaders Forum na ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ twĩta andũ a Kiambu national government ĩgoka ikaiga project iria ciothe marenda nayo county government ĩkaiga ũguo na in fact nĩ ndahoranĩire ĩkorwo nginya thĩinĩ wa county ĩkaigaga twakorwo twĩna one matrix nona ya kuonanagia nĩ gakoranagia hena double project haha Wanjikũ wa Kiambu arateithĩka atĩa niĩ no nyende model ĩyo ĩreplicate kũndũ kũingĩ na andũ rĩrĩa mararia makariganĩrwo ũrĩa maretarĩte mĩrura kũrĩa siasa-inĩ tondũ eventually kĩrĩa gĩgatũma mũndũ acoke nĩ ũrĩa arutĩire mũingĩ wĩra ririkana gwitũ Kenya yothe andũ 7 out of 10 members of parliament icokaga no warora thĩinĩ wa Mount Kenya region it's actually 82%. Ũguo nĩ kuga o he ambunge 18 maticokaga ta rĩu ũrore wega nĩ igana macokire na waikũrũka kĩanda MC ona nĩo ehire ta rĩu Kiambu gwacokire ũrĩkũ o ũmwe rĩu twathiĩ ũguo tũkĩranaga ciugo tũgĩtanaga tũkiuga nĩo tũrebanga ona thirikari icio tũreciria tũgakorwo twĩ nacio wa mbere twakorwo twĩna thĩna tondũ nĩ twahũkanire tũtingĩheka gĩtĩo nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ ĩtondũ nĩ tũrũire mũno wa kerĩ Wanjikũ kuuga atĩrĩrĩ mwatũraga mbara ona inyuĩ inũkai tũrehe andũ angĩ reke njuge ũndũ ũngĩ wa bata mũno ithuĩ ta Mount Kenya region rĩ ona tũrĩ na mbunge nini mũno tondũ harĩ ahũria kura 19 million ũngĩgayania na 292 constituency nĩ ũndũ wa East Africa na prisons wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna gĩcunjĩ kĩa mbunge kĩna andũ 67,000 kwenya ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ under represented tondũ na ahũria kura makĩria 100,000 niĩ kũrĩa rũĩ ndarũgamĩte rĩ tũrĩ andũ 160 nĩ ithuĩ erĩ Kenya akerĩ Kenya ng'ima na rĩu kũrĩa kirwo census tũrakorwo twĩna andũ 374,000 ũnjĩre CDF no ĩrĩ ĩmwe andũ aitũ magateithĩka atĩa formula ya kĩrĩa ya ũgai wa indo ũgai wa indo mũndũ wa kũrĩa tũrũkana kĩheo 12,300 ithuĩ Kiambu tũraheo 3,300 hakuhĩ maita merĩ na kĩndũ Murang'a maraheo 5,700 ũnjĩre rĩu twathiĩ ũguo tũthuĩte ndongoria na rĩu nĩo maracaba kĩangũrie kĩũria wakiri ndorio haha nĩ mũirĩtu wĩtagwo Sarah Kimani nĩ mwandĩki wa mohoro aranjĩra we nĩ athomete riboti ĩyo ya BBI na ndarĩ ũndũ arona mũnene gatiba ya rĩu ĩta-addressĩte kaĩ tũtangĩtĩa gatiba ya rĩu twĩke maũndũ marĩa mothe yugĩte nigetha ndereti ĩno yothe ĩthire mũritu cino rĩ kĩũria kĩega mũno tondũ in fact ndĩrona akĩnjĩra ta rĩu okorwo nĩ ũhoro wa ũgai wa indo okorwo nĩ ũndũ wa kũheana mawĩra okorwo nĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ mau mothe marĩ gatiba-inĩ nĩ ũrĩa matarutithĩtio wĩra kĩu nĩ kĩũria kĩ-fundamental mũno kĩũria kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩcirio ta Kenyans tondũ kĩrĩa twagĩrĩire nakĩo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo impunity tũtikwenda kũrũmĩrĩra watho ta rĩu ũguo tũrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa cira wa Waititu watho ndũnarũmĩrĩrwo andũ arĩa mathondekaga watho nĩo a mbere kwaga kũrũmĩrĩra watho ũrĩa mathondekete ya Mheshimiwa Isaac Mwaura na Mheshimiwa Kang'ata na arĩa mangĩ mekũrĩa county assembly acio nĩo mathondekete watho makamenya wega atĩrĩrĩ county assembly county government act yugĩte 2/3 must vote na agacoka akamenya atĩrĩrĩ Mheshimiwa the very embarrassing atĩ Mheshimiwa Kang'ata nĩ wakiri na nĩ senator
watho kauga no nginya mweke within 7 days mukore mwitanite Senate. The mheshimiwa Kang'ata ndangiona such kind of a requirement niki ni undu wa arrogance ira twi nayo kwibura githuri kuria turebura ati nginya mawatho maria tuthondekete tutirenda kurumirira tondu turauga atiriri politics is above the law. Rĩrĩa tũrĩbota gũkinya tũgĩe na bũrũri wa kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwa the rule of law, ona mawatho marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mawatho enough ma kũ-govern this country. No kwĩna kĩrĩa kĩmwe tũrauria atĩrĩrĩ, katiba gaka twĩ nako karetete formula ĩrĩkũ ya leadership, karetete competition ĩrĩkũ ya mũthemba ũrĩkũ ya siasa, karetete competition ya rĩrĩ ya the winner takes it all. Tukiuga ni tukenda kuamend gatiba, turenda kuamend gatiba ni tigetha tugie na kindu gigwitwa inclusivity andu othe, nigetha gutikae mundu agakorwo akiuga atiriri na ni tutigitwo nja muno thiini wa thirikari. Mheshimiwa Rigathi atarire auga atiriri Mugikuyu akoretwe thirikari-ini ta president for 35 years, koguo akoretwe kuma Kenya agire wiathi akoretwe half of the time ni akoretwe president. No tutirauga atiriri the majority of our vote ira twina cio ni ira dictate tukorwe twina a proper bargaining position thiini wa thirikari ni undu wa kindu gigwitwo atiriri the value of our vote. No ni turauga atiriri ona tuna majority ya the vote kana twina andu aringi tuya ingi thiini wa Mount Kenya region ari angi ona muno twendete kumathikiriria, koguo turabio kamweke thiini wa BBI gagwiciria uria tungibota ku include all and sundry. Muririkane atiriri hindi yothe kibukanio gioka gikoraga Mugikuyu 1992 mbara yoka yokarire Mugikuyu kuria Molo kuria Burnt Forest na kuria Tiboroa. 1997 mbara yoka Likoni ebindi ya sijui Kayambombo yakorire Mugikuyu, ira yagurirwo kuria Rift Valley yakorire Mugikuyu, ira yararũirio 2007 ona yoka irakorire Mugikuyu. Ni undu wa ki ona ya 2017 na 2013 irakorire Mugikuyu niki ni undu wa kindu gigitwa atiriri the numerical strength itu ira dictate kauga atiriri you cannot ignore us, na tondu ndungitwo ignore, the more we become numerically strong, the more we become notorious in politics na tukarakaragia kabira iria cingi. Koguo the idea of the BBI ni andu moke maranirie. Koguo raigo Mheshimiwa Rigathi akiuga ati BBI ni create regional government, ati ni create ite isu ni politics marareta thiini wa BBI. Agenda ya BBI ndirario boro wa kindu gigwitwa create ite, na ikoro Mheshimiwa Rigathi ni athomete BBI ni athia twire kuria yugite ugu na mitira menyo ndu thomete BBI. Inoro radio ni maratina magitangaza makiko mundu akwenda kuthoma BBI athi thiini wa mutambo wa Inoro radio no bene maoni maku ba mundu agwitwa Rigathi nigetha twikatia nigetha tubote kugia na debate, a sober debate in the BBI. Ngire kianjugi atiriri ni ukuritie kiurio kori atiriri andu aya marega kwariria president na uhoro igi economy ya Mount Kenya region niki gwenda kuga atiriri president ni araria raizire aramenya atiriri ministry ya agriculture ni gusabotajwa ira sabotajagwa na mundu ya sabotua ucio aramenyete angi sabotage delivery thiini wa Ministry of Agriculture ne kurete negere ringi muno thiini wa Mount Kenya region tondu Mount Kenya region backbone yao ni agriculture, na nikio ronire aracenjia ndo marali saboteurs, na ni araugire muthenya ungi arauga atiriri baada ya kubadilisha tumeona kazi inafanyika yagikorwo ministry urariho ni gusabotage ara sabotage go tutikwenda kuga ni gusabotage ara sabotage no we ni kugania the president cannot sabotage, the government cannot sabotage itself. No turenda kuria atiriri ria tweraga tubure ibandi bisa tweraga tubure ibandi bisa tumutumira tondu ramenya ni ibandi ciari na problem ya kumenya tarugamo rogo Mheshimiwa tubure ibandi hore uguo ni twaririirie kaundu ka ngucanio ya Moses Kuria na ndona ni aratuma statement ha kaiga ati tondu ega ukimuhe right of reply akauga atiriri andu ingite ni maramuria niki kiratuma gukona icaja mathini wa micemanio ya BBI. Akauga atiriri agikorwo kuga one man one vote one shilling ni kuga gwaka ite cia bunge ingi makiria ma magana meri cinge magana matano ri na kuga tuthie system ya parliamentary ri andu ni kurega mararega tondu marenda gwicagurira president wao we mwenyewe no ti guthondeka ite regional government 12 governor 47 prime minister na ito cia muthemba ucio. Arauga kiu nikio kiratuma kugie na ngayukano tondu uria mena murugamo tofauti hihi ni maraga kanya ga kuga uguo. Ndigwiciria ni gitumi ni giki uguo agweta no uguo andu aria mahoraga BBI kiambiriria maugaga
na iria yaumire ikionania na tigwe kuga koguo iyo ni miario tetana githungu speculative ya gwicirĩria uria maundu mahuana no tigo mahuana njuge hekire kiuririo ni mundu mau ugatirire no tunaguo Kenya hihi ni atongoria magite maundu macio mothe me katiba-ini ke matangitikirwo njuge ndigwiciria tondu wa giki agikorwo thina wa andu gukorwo magayukanite giukabira ukoragwo Kenya peke yake iyo ni ngiri point tongirauga mahitia ni atongoria tuthurite bũrũri either tuge president kana kana andu acio me hau iguru no tiguo thina uyu ukoragwo mabũrũri maingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ ĩno kwa mũhuano mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere Spain thaici gwi handu metagwo Catalonia maenda kuyeheria kuma thĩinĩ wa Spain na ni undu maragia kabira ngũrani na koguo maenda gwikara kando yao wathiĩ kũndũ ta Ngeretha kwĩ area ĩtagwo Northern Ireland andu makao magayukanite andu metaga a Catholic na andu metaga Protestants kwa mĩaka 300 maturĩte ngucanio oguo nginya kũndũ ta Israel andu kagatagati wa Arabu na andu metagwo Ayahudi wathi Ethiopia ngucanio iho na andu arĩa mathondekaga katiba mabũrũri marĩa makomagayukanite kiukabira uria mathiaga magathondeka katiba ĩyo ti ũndũ ũmwe na kũrĩa gũtakorwo na andũ magayukanite kiukabira meaning andũ arĩa twaheire wĩra wa gũthondeka katiba mwaka wa 2010 ti andũ mahotire kũrora na wandandũku uria katiba ĩngĩdesignwo ĩensure andũ nĩ macokanĩrĩra na nĩkĩo tũronire bata wa gũka tũ redesign katiba to ensure maũndũ macio mothe nĩ marorwo no nĩ ngwenda kũgweta atĩ mathĩna maya mangĩ economic marĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri megiĩ ta kahũa macani macio nĩ tũgũthiĩ na mbere kũ champion na mena bata njuge ithuĩ tũta member of parliament tũngĩgĩa na kĩndũ tũtaga na gĩthũngũ local standard kana kĩhoto gĩa kũgweta maũndũ macio angĩkorwo thĩinĩ wa National Assembly kana Senate twanatwara riboti ta icio ndauga ũguo tondũ waki tarĩu niĩ hakwa na nĩ kwagwetwo nginya member of parliament na mũthuri ũyũ anatwara legislative proposal iria cingĩkorwo na makũguna andũ kwa mũhuano ũguo ndanatwarĩte ũhoro wĩgiĩ hawkers ugo muthuri ucio agwetete uria ni ndatwarite minimum guaranteed return thĩinĩ wa National Assembly kana rĩciria rĩrĩ rĩgiĩ kwa mũhuano na ndarĩo ni BBI kuga MCA onao makaheo kĩgĩna fulani nigetha to ensure devolution ya tiga wĩra no in fact ndona worio kiuria kiu nĩ mũndũ gwĩtwo taki wa kuma kũrĩa Juja aroria bill ĩyo ĩkinyĩte kũ niĩ ndamĩhĩtũkirie Senate National Assembly nĩ kũnjeteire mahĩtũkirie no mũnyaka BBI nĩ rahĩtũkirie no ngwenda kũgweta ũũ nĩ wega to insist ithuĩ tũta members of parliament twĩna mahinya marĩa twagĩũka tũgĩka maũndũ ti maũndũ mothe mangĩrĩ thĩinĩ wa BBI tondũ acio marathi kuga atĩ maũndũ macio tũmatware BBI maũndũ mamwe nĩ propaganda mamwe nĩ maũndũ the truth is nĩ moĩ katiba rĩ ndekie katiba rĩ tumĩtaga nĩguo watho re supreme ti maũndũ mothe mathiaga thĩinĩ wao maũndũ maingĩ mekagĩrwo thĩinĩ wa National Assembly no kuga atĩ kaũndũ gagathiĩ haha the truth is nĩ andũ marenda gũthũkia idea just a quick one yes. Just a point of correction tondu rĩrĩ nĩ Kang'ata nĩ acokerete ũguo debate tũkoretwo nacio haha igĩrĩ ithatũ icio ya kuga atĩ ena bill ya kuga MCs maheagwo mbeca cigano and he is well aware atĩ money bills ciothe cibatiĩ kuma from the National Assembly ũguo bill ĩyo yake onayo ka thĩinĩ wa National Assembly no kũgũithie kagũithie na keduta point it is true na kegwete na hau niho ngwenda kũmũruta mahĩtia icio bill yako yoka National Assembly mũndũ gwĩtwo Cheboy your speaker nĩ orio kĩũria kĩu kana bill yakwa nĩ money bill kana ti money bill thirore Hansard arũrire ti money bill okay asante reke tuwe mheshimiwa Gachagua kaũndũ tũrathiĩ bureki mũthũngũ mũrata wakwa nĩ akugĩte atĩ nĩ ũrahe kahinda karaya we mũthũngũ nĩ matũikarire mũno twanaheo yathi hĩndĩ mũngĩ twatũikarire hĩndĩ ĩrĩa na mũtũikarire gũkũ ino nake wakirio nĩ mwĩre atĩrĩrĩ we akĩaria maũndũ make gũkũ magoti-inĩ na gũkũ Nairobi make gũtarĩ mũndũ ũngĩmũria kĩũria niĩ na Senator Kang'ata na Kwenya tũkĩaria haha rĩ maũndũ marĩa twaragia nĩ marĩa andũ maratwĩra na ithuĩ tũtirĩ mũrũgamo witũ niĩ Gachuri niĩ ndĩ mũndũ wa kwandĩkwo nĩ ndĩ mũthũngũ wakwa ũrĩ we mũthũngũ mwerũ na niĩ ndĩ mũthũngũ mũirũ mũthũngũ ũrĩa ũnyandĩkĩte na niĩ njugaga ũrĩa arauga na andũ aingĩ no matũkue ũru meciria atĩ niĩ ndĩ na mũgambo wakwa niĩ ndirĩ na niĩ ndindaga kũrĩ andũ aitũ marauga atĩrĩrĩ Gachuri
BBI nĩ njega ĩcokanĩrĩrie Kenya no andũ ahu tũrĩ matingĩcokanĩrĩka True. mũndũ mũgĩkũyũ arenda gũcokerio gĩtĩo gĩake ekĩre kĩndũ moko kũrorwo atĩ iria rĩake rĩ gũtirĩ hĩndĩ rĩkauma ya ciringi 50 atĩ akĩhe ng'ombe yake mahuti rĩ akĩmĩcarĩria ndagĩtarĩ rĩ akĩmagũrĩra Daily Meal rĩ nĩoĩ kĩrĩa akona kahũa gake rĩ erwo nĩ ciringi 50 agĩgekĩra thumu rĩ akĩruta circus rĩ nĩoĩ kĩrĩa akona agĩtua macani make akĩrwara arthritis na pneumonia rĩ nĩoĩ bonus nĩ goka ciringi 100 kahũa na macani na iria no icio iria mũndũ arĩmaga na ndũĩ kĩrĩa akona okerwo tware unengere mundu weterere okire agakurehera woe na ndukorie kiuria turauga atiriri BBI ne njega na ire yari bombas tukiuga tutirira thira nayo one turerwo tuhitukie ri iyo niyo bara yitu uratwira ati tuuge BBI mukono iriku turerwo ya bombas ndogire ne njega turerwo ni gucenjio twathikiriria micemani ire rathio na hau niho twina bara ari iroyo kwanza tariu alachi marathire maroya maranengera Raila na Raila ni mundu wina interest na guthondekerwo giti clearly riu ri makauga ati twenda kwanda andu yangi gakorwo ndari na bata wa kurugama no kuga turauga atiriri undu wendaga kwariririo twariririe hindi yo twari na senator Mwaura tukiuga when men one vote ikia kurehwo undu ni kuhitwo hitagwo to njira yo marathiite ri tige turajirie kwaria ri marathiite njira ya kuga ino you can't stop rege ino niyo yahitukio utire mundu ungicenjia mundu ndakaugia undu ungi mundu wothe urauga BBI ti njega ni aragura uru wake atiriri andu a Kenya ni andu agima na ni andu athomu na ciana citu ni ciathomire BBI no gutire mundu warehewo ethomere kwira gukwa huthirwo ciringi bilioni 10 yagire kureherwo niki andu a Kenya methomere ciria ciathomo hacio the andu maroria ithuĩ tutire twamiona maundu ethini wa website ya Inoro ethini wa website ya Inoro shosho ekuruta kwa website shosho ekuruta kwa website na ni uraria muno na nikio wagagite kuria gicugo itakinya kura magana matatu andu megera mundu uraria muno reke mwesuma muno aria kahora negetha andu makoe gitio no kwaria muno ndirakwira atiri reke ya mo mathire ndirathomire ngiona ni njega na ngiona no tuikare nayo na tuthie na mbere maoni maya marathie makirutagwo na ni thikagiriria ri kuri maraya ndiretekanira na mona andu akwa ya kuthondekera magava na thirikari ri nie na andu aria mathurite ni turarega ya guthondeka giti gia prime minister ati athuagirwo bunge ri ni andu ri wonire kamite ya cukari makiherwo ciringi 10,000 kioro makiuga cukari ona makiro ni mwega turauga atiriri guthamaki wa Kenya ri kana gwitu prime minister kana gwitu president athurwo ni wagio ni Ndiang'ui ni Nyathabari moja kwa moja tukauge yo ni tukuregana nayo no turauga ati na reke ngirikia yekirwo maundu maitu ri guaranteed minimum returns ikirwo mbeca ciana kia matari mawira ikirwo maundu maria makonie wagio ri na Ndiang'ui ri na Nyathabari ri tukahitukia no reke ngwire gacuri gwenda kwaria hande Inoro ingigakorwo ni ya guthondeka thirikari ya magavana ni ya kuruta hinya wa raia guthurana icokie bunge ni ya guthondeka iti icio kuria rauga 500 ndakwira o na njokere tukamiguithio rucini horera riu tondu nani mundu uheaga minimum guaranteed time eta gukara wa nyina wa mbeca riu aranjira ndimuhe o mundu second 2020 tondu 2020 o mundu geka undu wa kuinuka twanjiririe harehe Mwaura Jigwa egitwo final words. Abura guhinyiriria. Wambere ni ngwenda kwira Rigathi ni ndi muthungu wa Ruiru njerirwo kuria Kiambu na ngode mundu wa ground muno na kuria andu a Ruiru ni mena mai maramagia muno ni mekwenda mateithio na kuria Membli na njoke njuge atiriri president ni igire wega thiini wa Mashujaa Day that we were seeking for the political kingdom for a very long time. Riu ni wega tucari economic kingdom ani ni ndirakenda muno ni tondu ni ukite ground na raiga ona ndeguthikireria Mwaura kana u we uka kuigwa mateta make kuria ground eko uguo na andu mamuonetwo ni ithe wa ruriri gucia Mwaura ni gucenjia. Okay, kwenya ni wa mbere ni njenda gucokera ndoke na ngobu ngatho muno ni kuhe mweke wa gutuika mwaria wao. Secondly, njugio ithuĩ ta Mount Kenya region na especially andu aria mathuritwo governors especially metikire tuheana itio andu acio mathuritwo ni ndingiukire Inoro County thuritwo ni andu akina ngobu tuheanage gitio mundu akaheo nafasi haria thuritwo akaria on behalf of those people taru tutingienda kugia na gucokerwo kwa maundu maria marekekire Nyandarua governor mwega tuika ati ni ku hostage andu othe maikio nja nigetha atigwo akiariria muthamaki na ndakage kuigwa mugambo ungi uguo ciugo ciakwa ni ati andu akina ngobu menye you are well represented
ona korwo nä kå rathire å rä a gå taragä rire hä ndä ä yo no tå kuge na hä ndä ä ngä tondå ngai witå nä wa hä ndä ä ngä nyambe ngå rå ngä ngwä re ndå noka inoro tondå atä wä må thure inoro nä rä andå othe gå nä kå rä å rarä a reke ngwä ra we nä å rarä taimi yakwa ngwenda kuga atä rä rä ngä rä kia president no nginya bewe gä tä o na kå be gä tä o president njä ra ya mbere nä gwä ka å rä a arauga Joke I challenge mheshimiwa Rigathi na mheshimiwa Kwenya. Korwa turaririo boro wa mishara yanyu. Ona mwiri sesi ugu mwiri sesi ni mungiatire mbunge yoke aririe mishara yanyu. Tukoretwo twina thina wa kawa, thina wa macani, thina wa iria, ria mbunge rari recess. Aikorwo yo ni urenda guteithia Mwanjiko ugu muno ni wega guteithia Wanjiko uregete kuga bunge iri convene niki nigetha yoke yaririe maundu acio pertinent kwi mundu gwita reke yoke yaririe maundu acio inyure mureka murathakanya muretwa the populist politics nigetha mwitwe popular muonake taka muracira boro Wanjiko muno taka muracira boro Wanjiko muno taka president yari atari meciria make inyu ninyu mumwiraga uria kuthi kuga na ugu murauga tigu mureka ground if you are sincere atiri murari represent Wanjiko wa Mount Kenya region mutingiterete gwikara ugu mwikarite mungetire bunge tene yoke cire maundu ma Wanjiko. Asante Mheshimiwa Kang'ata. Wa mbere ngwihoya ngucanio ino kana mwatukano uyu huanire turaigire teti kwitu central ti mwega ni ti njira njega ya gutwarithia andu agwitu mbere neke tucokanirire tuthie thutha wa president Uhuru Kenyatta tutwarithia agenda yake tondu uguo niguo andu a central magienda na tuhote kuensure ni ahota kurikia vision iria enayo na ni ngira na ngimira ni vision ya guteithia andu itu wa mwisho andu a Gatanga mwena wa Gatunyu tugacemania haria Gatunyu March 2020 twina medical camp ni ndregwaje kwanira nigetha andu othe mena mathina riu ni commercial wekira no mwaka ngurihie riu ni commercial wekira no mwaka ngurihie no ngikurihagia ri he kaundu Mheshimiwa Kwenya na ni ngwenda gukuria hihi kuri na mubango wa kuhingiriria andu aria manyitaga mbaru mwena wa deputy president micemanio ya president Uhuru Kenyatta. Asa ndigwiciria tondu agikorwo ni ndronire kundu ta Kirinyaga atongoria othe ni marahetwo mweke kundu kungi president athiete gutire handu president akoretwo akihuana taraikia mundu wothe ithue aria tumwena wa president tuhuana uria Jesu atwirire ukani nyuothe Mheshimiwa Rigathi gutire mundu wa mwena wa president na ithuothe twi mwena wa president na deputy wake wakiri uyu uri bunge ni tofauti na igoti-ini ona igoti-ini wena gathina nikio murahotithirie Waititu wa ikona wake girikiari ni kwenda kurunga guo muthungu na andu aria angi marauga ithuĩ tuheaga Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo gũtirĩ ũndũ arĩa arehe mbunge tukagũithia gũtirĩ ũndũ arĩa atwĩra tukakũhingia ta rĩu niĩ mwene rĩ njikarĩte na Uhuru mĩaka 20 ndĩmũthurĩte maita macio rĩrĩa mũthũngũ ũyũ mamũhũraga na Raila ndarĩ onake korwo kũrĩ mũndũ kũngĩthondekwo cukuru ya gũthomithia andũ ũrĩa Uhuru wa Kenyatta agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo rĩ nĩ ingĩkorwo ndĩ mwarimũ kĩrĩa twĩkĩte rĩ maũndũ marĩa tũrona matarĩ mega rĩ no nginya tuge tondu ithuĩ nĩ gwatho twathagwo nĩ andũ arĩa tũrutagĩra wĩra andũ aitũ matwĩra kahũa ti kega iria ti rĩega rĩ ti mũthamaki twagĩra gĩtĩo twaria ndeto ciama na rĩrĩ no ũhoro ũcio ũgatũteithia tondũ rĩrĩ o ũguo tũraugaga rĩ noguo mũthamaki arekire gĩrĩkia gacũrĩ mũndũ ũguo twakĩmemia na ahĩtirie ahĩcimiwa aya rĩ nĩ marĩ gĩtĩo kĩao ona korwo mundu no mecirie ndari andu ri ni ari mutimio muhete gitio na ciana riria wathie wahingiriria mutongoria uthuritwo ni andu ri na mundu uri andu mamwendete no kotia igiri wathie watuma tho na andu acio Mheshimiwa Rigathi atongoria ri otige gukutigo-ini mutongoria mundu wothe uthuritwo mitugo tere kimukuria mitugo tere kirwa hecimiwa aya ti ya guthondeka ya guthukia to turauga ria turacokaniriria andu othe ni marehwo mundu ina maoni tofauti mathikiririo na maheo gitio kiao haya ndimucokerie ngatho muno ndona riu umwe hakwe kunyingirithia mwana uria ungi wa guthukia tondu karo wa nyina wa mbese anegenire guku gukanyamu-ini gaka ka matu riu ndona nginya ni nguinuka ngigua ruo matu no ndimucokerie ngatho muno SMS makiri na makiri ndinahota guthoma ciothe no imwe nĩ twagĩthoma thoma ngũgũ twakinyitithania rĩu rĩ tucemanie mũthenya wa kiumia na
ngakiona riu thabarĩ ya mũgithi wa BBI riu ukirorete gĩcigo kĩa Mount Kenya region ndĩgũkĩrwo nobody can stop reggae riu tukione kuria mwena wa Meru na kuria mwena wa Kiambu na Naikuru gũgũthiĩte tondũ ndĩgũona Rigathi makĩna mũcemanio wao ku mĩcemanio yothe no kĩrĩa kĩrĩ na bata mũno makĩria andũ mauge ũrĩa marenda marute mawoni mao tweterere na riboti ya kana program ya kuma kuri steering committee ya Paul Mwangi na timu yake nao magĩtwĩra ũrĩa mekwenda eventually tuhoke Wanjikũ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya region na bũrũri wothe kwa jumla nĩ gũteithĩka rĩu rĩ nĩtwaririe mũno reke tũcemanie mũthenya wa kiumia mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.